Kuri utuko takiaga. Ona tuturaga ni matanya. Nema. Ona twetagirira guthii iguru kuru tutae twakinya. Atu no tugathi. No tugathi. No tukona we. Wega. Tukona wega. Karibu sana. Asante na sana. ngekwega kanya gaka muthuriti munyui wa Wanjohi no nyendo kiambe ukigeithie mwiroreri ne aige muno me mitambo-ini aria makoneni na maundu maya ma urimi na andu aitu othe ni arimire kenjuge oguo. Yes. Thank you no wega bwana Kamau. Ni ngwenda kuoya kanya gaka ndume ngeithi ciakwa bururi wothe handu waruma kwi andu aggregator aya kiama giakwa kitagwo AAK na ni ngwenda ho gucoka gutuma ngeithi cia kwiri ndiranenganagio ni andu itura riakwa kuria njiaritwo itura ria rukira muruka kandara ni tondu ku ni ku giciaritwo na kuongoranite na ni ku maundu makwa mari na kuongoretwo ndogoretie ndi kansora kahindo ka miaka o 10 itura ria ngararia na ria muruka ngahutia kandara muico na kandara kianda no nyende ngeithi ciakwa cikinyire andu akandara handu maruma no makiria muno ona Kenya handu ya ruma tondu ndikirugamirie bururi mugima riu no gukera gwituma ngeithi cia kwi mundu raigua ndeto ici turaria neguo goria ri ukoretwo uhoro-ini wa makorofia ihinda rigana atia bwana Munyui? Bwana Kamau, uhoro wa makorofia ndambiriirie mwaka wa 1880 na 1980 koguo riu ndahingia miaka 45 ni ndari mundu wa mbere gwikira katoni 4 cia makorofia cikiingira ndege na muthuri mutigaire athuri atwa nao hindi yo ni maumagarire na no ngwenda gucokeria Ngai ngatho tondu Ngai no wanjigite neguo riu andu manyana mona akamwana riri wa Jesu neguo na ni njitekana kiugo kiragwo tenda wema nenda zako ndirari gatanga na kandara no ndokite maundu make hane mathiri ria avocado ni tari itheri tene ni ndari huthagia no kuma ria ndaingiria riu na ku thiini migunda-ini ri ni ndirakuire itunda riri no ritu ni ndionire ni ricenjetie muturire wa andu miena iyo ni horo wa ma. Aggregators ni kuga atia aya ni amaretwo aggregators ni kuga atiriri bwana Kamau ni andu aria macokanagiriria murigo kana makorobia magatuika gikundi kinene. Kwina murimi wetagwo Njoroge, kwina ungi wetagwo Kamau, kwina ungi wetagwo Wanjiku, kwina ungi wetagwo Roda na Roda na tumatunda ta 800 rimwe na utiri hindi kambuni igetagwo kugura tuturo 800. Aggregator agacokania akakoya kwa Njeri, kwa Wanjiku, kwa Kamau, kwa Waithaka magoka me hamwe magathie factory kana magathie ku exporter kana magathie haria meguthie kugurirwo ucio niguo aggregator na thengia kiugo aggregator ke watho wa Kenya anda ruhonge rwa ministry ya Ngirigaca ministry ya Ngirigaca ni ri branch etagwo AFA metagwo marketing agent marketing agent na nio marigeraicetwo kana nio authorized ni thirikari guthie kwa aggregate marketing agent magathie maka aggregate na tukagia kiama twetaga kia aggregator associations of Kenya riu wira bitu ni gucokaniriria uhoro uria wa magegania thiini wa bururi wa Kenya na ti Kenya iki thiini wa bururi wa Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi exporter wothe gutiri exporter hota kuiyuria container wiki koguo exporter wothe we mabũrũri macio ndagweta ahuthagira aggregator nigetha ahote ku manage container tondu container imwe ikua katoni 5,700 40 foot container 40 foot container nyodo wa maitu na maithe makwa aria matekumenya githungu kiuri ni kuga container ikoragwo ya feet 40 uraihu nekuaga tani 22 nekuaga katoni 5,000 na 760 na ti arimi aige mangihota gukinyia katoni 5,000 na 760 koguo exporter agithie gutuma container ahuthagira aggregator ta 10 kana 12 kana 13 makamurehere magacokaniriria kimurigo kiu riu Kamau igatuika katoni 5,000 na 760 igekirwo riu igathie cigakinyitha njira ya guthie Mombatha tondu matunda maingi maria marathie bururi-ini wa Kenya maragerera Mombatha mathiaga tumetaga by sea kana mageraga mai-ini tondu ngarama ya mai-ini iraithi makiria ngarama ya ndege neguo ona ndege ri
nĩ ciakĩgeire thĩna ndege ti nyoneki ona tũrahoyaga Ngai tũgakiuga atĩrĩrĩ bũrũri ũgĩtongei ũkĩgie ndege citũ to tarĩu matunda nĩ manendekana mũrĩmo na gũtirĩ ndege cia kũmatwara gũtirĩ. Okay. Yes. Haya rĩu rĩ haha hena aggregator na exporter no ũrĩhaga mũrĩmi nĩ aggregator. Okay. Tondu exporter arĩa mathiaga kũrĩ arĩmi rĩ nĩ anini tondu exporter rĩ maita maingĩ ndangĩhota gũthia kĩoyaga tũmatunda tũnuthu nĩ kũrĩ logistic nyingĩ mũno tondu rĩu thengia gũthiĩ kuoera mũrĩmi waigua tũgũthiĩ kuoera mũrĩmi matunda rĩ mũrĩmi ndetuagĩra matunda mũrĩmi wĩra wake nĩ akwĩra maya nĩ matunda nĩ twaiguithania nĩ kĩna tua matunda nĩ ũranengere kĩna ũguo mũrĩmi akuonia mũgũnda kĩrĩa mwaiguithania nĩ ũrĩkie gũtua ũmũtarĩre ũmũnengere mbeca ũkue matunda na exporter matirĩ na atuia matunda. Haya good thengio bwana Munyui. Yes. Nĩgetha mũrĩmi uge matunda maya makwa rĩu no matuo ekũmenya na kĩnĩ makinyu ma gũtuo. Andũ arĩa mamenyaga matunda nĩ makinyu ma gũtuo rĩ nĩ aggregator. Okay. Tondu aggregator nĩo trained na nĩ maturĩirĩtwo nĩ HCDA ona tarĩu mũri tũrorete nĩ tũgũthiĩ kũgĩa mũcemanio na HCDA no na gũtaũra rĩ na gĩthũngũ ĩragwo nĩ Horticultural Crops Development Authority. Acio nĩ rũhonge rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngirigaca naguo harĩa abarĩ nyamũ ĩno twĩtire abarĩ aberũgamĩrĩire mĩmera yothe kotoni mĩkorobia kahũa macani cukari no hau kĩanda thutha wa thirikari kuona umuhimu wa horticulture nĩ indo iria cingĩthũka na mũthenya ũmwe ĩkĩdelegate gũkĩgĩa rũhonge rwa HCDA rũu nĩ rũdiraga nakĩ nĩ rũdiraga na makorobia na mĩciri na maembe tondu kiu ni kindu perishable ni kindu kingithuka na mathaa na nicio cithiaga nginya cigatuika purikurundi ni kuga atia cigekirirwo barafu cigekirwo nyumba cia barafu ati kindu kiu ri ni getha gitigathuke ri no kiigwo barafu thiini gieterere thiku 3 kana 5 kana ona mweri tondu ni kuri cold rooms cigaga murigo na mweri umwe neguo. Yes. Haya good riu thaa ici turi ri kwĩ kindu kiratuo kwĩna matunda marekate na nĩ wauga kwĩna thoko ĩrĩ kuo na nĩ ngwenda kũrũgama haha kana haha njikarĩte njuge thoko ya makorobia nĩ njega rĩu nĩ tondũ tarĩu ndirarĩ bũrũri wa Germany ndathire Germany mweri 2 na ndoimire Germany mweri 10 mweri wa 2 kũu ngĩkora heo Kamau witũ ona andũ acio magĩũka gũkũ ndakwĩra heho ĩrĩa ĩrĩ bũrũri ũcio gũtirĩkareka haya nĩkũ hehu take kũu heho nĩ gũitĩka ũguo na tondũ tũriragĩria rũraya andũ acio wona makĩenda gũkũ kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ wĩra no ikarire nyũmba nginya ona ngari ciao ciĩna ũrugarĩ thĩinĩ harĩa waingĩra nĩ pre-cooled kwĩna air conditioner waingĩra kũu nĩguo kũrĩ ũrugarĩ wauma nja ona cioro ciao ciĩ nyũmba thĩinĩ rĩu kũndũ kũu tondũ tũratũnganĩte thĩ ng'ima ngwenda gũkwĩra ũhoro ũrĩa ũrĩ kuo marauga atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya quality ya matunda nĩ cenjetie nĩ yagĩrĩte na rĩu nĩ maraigua makĩenda itunda rĩa Kenya tondu ũhoro ũrĩa wa mageni itunda rĩa Kenya rĩtirĩ kĩndũ rĩongagĩrĩrwo rĩkũraga naturally nĩ kuga atĩa arĩa mekĩraga fertilizer nĩ anini mũno itunda rĩu rĩkũraga rĩtarĩ kĩndũ rĩkĩrĩtwo gĩa kuma na nja koguo mũcamo wa itunda rĩu rĩ ona twarigithia na matunda Peru rĩ ndũngĩhota compare mũcamo wa itunda rĩa Kenya rĩa Peru na rĩu ona thũngũ rĩ tondũ niĩ ndĩkĩrĩ na wĩra ũcio ona thariu amwe megũkũ twokire nao tũkĩrĩkia kuma Germany na ona gũikũrũka maikũrũkire na rĩu marĩ gũkũ bũrũri-inĩ magĩetha matunda macio na nĩ tũiguithanĩtie na nĩ twaranĩirie nao tũteithĩtio nĩ rũhonge rwa HCDA ũrĩa tũrĩendagia matunda maitũ tũtarĩ na pingamizi kana tũtarĩ na gĩthĩna neguo. Haya rĩu tuma harĩa okithengio horo cio wa Germany nĩ mwega tondũ wa mũrakĩrĩo gũkĩethera andũ aitũ thoko na nĩ wakiuga atĩ maraugire matunda ma Kenya nĩ mega makũraga kĩmerera ti kĩndũ mongagĩrĩrwo mena cama ũkĩra ma Peru na Mexico acio nĩo mũcindanaga nao acio nĩ tũcindanaga rĩu tũrarĩ namba 6 na rĩu tũkĩte rĩu twĩ namba 4 na tũreiciria atĩ nĩ ũndũ ũrĩa kũrathiĩ turenda namba 1 kana namba 2 thĩinĩ wa thĩ tũrũo na Mexico nĩ akinyĩte kũmaka tondũ kĩrĩa kĩratũthumbũraga nĩ gũtũma matunda matarĩ makũrũ na rĩrĩa gwekĩrirwo ũhoro wa kũrũgamagia
mĩtĩ hiano tandu ona mũtĩ nĩ wenda ũkahuruka itunda rĩgakũra no ngorora iembe ri iembe menyaga nĩ rĩakũra ona merĩ kana matatũ mambĩrĩria kũgwa rĩrĩa rĩkona ma iembe ici nĩ ndeto cia ũgĩkũyũ rĩrĩa ũkona iembe hu anyunja Kamau wone merĩ magwa ũkamenya maembe nĩ mako no ũngĩona iembe rĩ mũtĩ igũrũ na gũtirĩ rĩragwa bado rĩu kĩu nĩkĩo kĩrĩra kĩrĩa njĩraga andũ atĩ kĩrĩra kĩmwe na gĩtirabatara ũthiĩ university nĩ kĩrĩra gĩa gũthoma mũtĩ kuma rĩrĩa wahandirwo wawonirio kĩhandwo waikarania naguo ũgakĩgĩa ũgĩ tarĩ gĩthomo twarĩtwo thuku thukuru rĩu nĩ itunda rĩrĩ kwa avocado ĩratuo nĩ kũgũkũrĩte matunda rĩu mũndũ bwana Kamau rĩ matunda me Mount Kenya ona gũtuĩka na kũrĩa Nandĩ na Bomet rĩ nĩ ũndũ wa kũbebwo nĩ rĩera tũrĩ kwĩ mbura nyingĩ kwĩna matunda marĩ kũu mwena wa rũgongo no rĩu nĩ tũhingũrĩte kĩmera kĩa Fuete mwena wa nagũkũ gwitũ no tũhingũrĩte Kenya ng'ima rĩu tũratua Fuete no mũndũ wĩna haci ngũrũ rĩ nathiĩ ere thirikari ndĩ na matunda makwa makũrũ egũthiĩ harĩa airport athiĩ kwa HCDA oige matunda makwa nĩ makũrũ na nĩngwenda kwendia matunda makwa ũnengerwo marũa twĩtaga approval letter ya gũtua na ya gũtũma haya ndingĩtua matunda na nĩ makwa kũhingĩtwo ndũngĩtua no kũhingĩtwo ũngĩenda gũtũma rĩ ũgũthiĩ HCDA ũtũmĩrwo officers moke on ground moke marore atĩrĩrĩ gwa Kamau rĩ kwĩna matunda maigana ona na Kamau nĩ twamũhe rũtha rwa gũtua matunda wandĩkĩrwo marũa ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mwega rĩ wathiĩ ndũkũgio aca wona wa verify kana wona nĩ atĩ wĩna matunda makũrũ kana wĩ Bomet kana wĩ Meru kana wĩ Ikamba thirikari ĩyo ĩkũhũthĩra ngari cia yũke nginya mũgũnda harĩa ũkũmera tondũ o kũndũ o county nĩ ĩrĩ na mũndũ wa HCDA wĩ kũu ground koguo kũrĩa Nairobi nĩ kuo headquarter no kũrĩa ground kwĩna andũ wao but the authority yumaga kũrĩa Nairobi ũrĩa wĩ kũrĩa Murang'a akerwo thiĩ kwa mũndũ wĩtagwo mũnyui wa njohi gwake nĩ Kandara ũrore mĩtĩ yake kana nĩ kũrĩtie matunda akorwo nĩ kũrĩtie matunda wandĩke email no cio ũkoragwo wĩra wa mũthenya kana thikũ igĩrĩ tondũ mũndũ kuma Murang'a tarĩu ofici itũ ya Murang'a ĩthagana ndegũkiuma Thagana gwakwo gũtikĩrĩ Kandara angĩkiuma Thagana kĩroko rĩ nena ngari rĩ ithaa rĩmwe mũrũka ayoka akĩona matunda rĩ ageka atĩa akaheana rũtha rĩu reke tũkarĩrĩ bwana Mũnyui ha bei inyuĩ nĩ inyuĩ mũkuga bei Agregeta no kuga bei ĩrĩa kũgũra kwĩ mũrĩmi nĩ HCDA kana nĩ niĩ Kamau nguga matunda makwa ngwendio kana haha bei hathiaga atĩ haha rĩu bwana Kamau rĩ hatikoragwo atĩ thirikari yo kĩuge bei hakoragwo he mũrĩmi maiguithanie na Agregeta na makĩria mũno rĩ thogora ũyũ wa matunda determinagwo nĩ demand and supply tondũ tarĩu gũtirĩ matunda rĩu koguo thogora wa matunda ũrĩ igũrũ tarĩu currently matunda gũtirĩ itunda tũragũra thĩ wa ciringi 10 rĩmwe ciringi 10 ũguo kamũtĩ gakwa kehau kena ndĩrataria ndĩrona kena matunda 500 icio nĩ 5,000 nayo nĩ ĩtũmĩtaga gate price 5,000 we ndũgatue niĩ njũke ndĩ mũnyui ndue matunda na ndĩhe mũtui Kamau we ũikae huna gatĩ gaku ũtare matunda rĩmwe merĩ matatũ mana matano nĩ matunda gakwa nĩ 600 nengere 3,000 tarĩu niĩ handũ ndĩrarĩ na hau andũ acio maranjĩrire ũndũ gũkũ mũndũ gwĩtwo Mũnyui akorwo nĩ ũkwenda matunda matuo mũthio bengi nĩ mwarora matunda nĩ muona ũrĩa maigana mũthii mũrĩhe bengi mũke na bank slip mbeca iria cigũtigara matunda macio magakũigana mbeca icio tũmũcokerie tondũ na bũrũri wagĩthũkire ndũngĩkua kĩhiba kĩa milioni 2 kaci na andũ arĩa akũrũ rĩ nĩkĩo wonaga mwaka mũthiru ngera KRA tũtingĩingĩria aciari itũ thĩinĩ wa system cia digital to matimenyania andũ arĩa akũrũ rĩ matigũkĩenda kũrĩhwo na M-Pesa tondũ ekuga ũgwĩkĩra mbeca M-Pesa ũcoke ũcokie mbeca icio thimũ-inĩ rĩu ekwenda mbeca cingĩre bengi na nĩ kĩhoto nĩ tondũ mũngĩaga kũgitĩra indo ciaku rĩ hau no ngũgweta ũngĩaga kũgitĩra indo ciaku we wĩ mũndũ kĩũmbe rĩ ndũgeterere ũkĩũgitĩrwo nĩ thirikari nĩ responsibility yaku we ona wĩ mũrĩmi onawe kũheana condition nĩgetha kĩndũ kĩrĩa kĩgĩaku rĩ ũkĩgitĩre ona ũkĩgitagĩrwo nĩ thirikari rĩ ona we wĩgitĩre ũkinyũkie makinya ma mbere kwĩgitĩra wĩgitĩre nĩ tondũ thirikari na nĩ ũĩ policy wĩrĩ kuo ũngĩrora mũthigari ũmwe ararangĩra andũ aigana
gutire hindi muthigari umwe angihota gukorwo ati no gukurangira andu othe mari ku koguo na indo no wega kugia jukumu ya riri ya kurangiraga indo citu kana indo ciaku ugacirangira ta mundu kiumbe uguo aingi marakwira thi urihe bengi uke na gaciripu kau tutarane ciaku ciatigara ngucoke wako ni ukwenda cikare gwakwa weterere tondu makorobia na magithia wiki igiri ugacoka oku murimi wagicoka one mundu ungi ari na kihoto ungi kia ukimweka wega ri ungia ukimweka wega ri de ugietha mundu ungi wa gukienderia indo ikiri ciake nawe ukikeria bia bengi ugiuka ukore ni tarutugenie nawe ni hinya muno murimi agikinya gwika mitugo iyo tondu maita maingi mundu ukinyite gutuika murimi aingi ao ri matire waganu ndungikiaga umwe tona thire thiini wa kirikaniro ri gutiana kiaga uguo ona aria marekire makanitha-ini no ni umwe thiini wa igana riu ucio tutigitire tugiciyo haya haha tuiguaga atiringi anake ni matwikire kuya matunda riu hau ni ngwenda guka na iyo ni wajende imwe yakwa ni tondu mweri muthiru ni turaikarire thi na mundu ugwitwo DCC wa Kandara Bwana Maina na turageta security yothe ya Kandara turaikara thi na ni ngwenda gutariria ndeto ici kukiumburuka muici wa makorobia no ta muici wa nguku na ta muici wa ng'ombe na guku North Eastern na ta muici wa kindu kingi kana aici a ngari gutiri ngurani ya muici wa makorobia na muici wa ngari na muici wa ng'ombe othe mabati gutikirwo sheria etekwo uria yugite nigitumine riri ndi muiye ona ria ngiri maraiyo na ningwenda gutariria andu haha tari ithuĩ Bwana Kamau ni tuiguithanitie ati he nyamu ciitagwo stores ni twahingire biacara ya thito gucokaniria makorobia ati ure uguragira makorobia thito-ini tukiuga atiriri uthie gwa Kamau uthie kwa Munyui uthie kwa Wanjikũ eri ndenda kuga arimi umugurire matunda wagura matunda uiga matunda kuu gwake ucoke uke na ngari kana ni lori kana ni bikabu uke ukue matunda kuri ogurire no ti uthie woe matunda ati uguragire matunda buroti sisi tumekata ni turaregire na tutinarega kimera giki ona kimera githiru riu ni jukumu ya thirikari gukirumirira resolution ira twahitukie cia thito cithire etondu ri ona ri turakinyire handu turahinga biacara ya bikibiki na makorobia uguo atia ati mundu wa bikibiki akue tukorobia ati athia gura tukorobia atware kambuni-ini turoigire andu macokanirie makorobia aikowe na makorobia mabikibiki tutigukugiria gukiendia othe ucio ungi no ucio ungi no ucio ungi nigetha tugie kindu gitagwo na githungu traceability ati murigo uyu ri umite kuria umite kuriu ungibenda ona kambuni tondu ndi haha ni ndamerire makiria muno atwe nao nie ndigwitikiria ta chairman ta muikariri giti biacara ya andu a bikibiki na makorobia ti kumamena ngumamena tondu ciana citu ona ithuĩ tumagurire bikibiki no ni tukwenda kurangira aciari aitu aria matarahota guthii tondu mundu wa kibikibi ni kiarekaga kurathiaga atiriri itunda ndwirigire gukima ciringi 10 koguo mwana kiangithie akitue matunda magana matatu ma pebuteri na 10 ne mbeca cigana ni 3,000 na magana kire kugiria mwana gũcia kigeta maya guthii gutamba muti iguru gatha 11 thavita cio tukua tu matunda ni ritwikaga no tuku aria moyo gutua utuko no ta hinguritio ona tekwona ni gutua matunda magana matatu gacoka tukakigirwo bikibiki ona tugikienda gukiruta biacara ri ni weka ukigitira integrity itu neguo riu handu hau ni ngora gucokera muno kama utondu hau ni wa bata ni ndiretire mundu gwitwo county commissioner muthuri mwega muno county commissioner wa Murang'a ndiamona ni tuikare thi ni tondu rurire rwitu ri ni tukwenda kwaria turagiikara thi turanyana tande turakiguithania turarikanira maundu maria mabatie kuhingio mitaratara ya kugitira wici wa makorobia ni tukurumirira na mahinda-ini maria tugukorwo tukiruta biacara mundu wothe ugwika waganu na riu tondu twihana andu othe ni maratuigua Bwana Kamau ni njugite na hindi ndari hani ndoigite mundu wothe ugukorwo ukiia ikorobia amenye watho ni ekwerwo na gutiri mundu tukugitira kana tukuriira uraia tondu gutiri ngurani otagora uga ndauga ya aisia a ng'ombe na muici wa DC ni aretekirio ugo ni muraiguithania ugo na commissioner ni tuiguithanitie ugo tondu hasa muno ri na ni turaiguithania ugo ri muici ni muici na batie kore kinya riagire ni ngoretwo njitite MP agwitu enda gwetha ugo last year na thino ria wageire ha munene ni tondu
indo cia mugunda cithitangagwo na petty offense no rito nitho turacendirie ndeto kuria Kenya Kanas nundu wa ici wa mananathi ati wona wanyitwo kiye inanathi miaka 5 miaka 6 tondu turaguthita na kuiya mananathi wena weapon neguo ya kuraga rikugo tukakurahiria ki koguo no nyende kwira andu ithu atiriri rekei andu aitu tabathari kindu gitagwo uici tumenyona kuma kirekaniro muici ekiragwo mwatu akagaragario wana Kamau riu tihinde magundu maroka kwagira koguo muici ni amenya atiriri ngari na thayo muici ni muici haya riu ri tukithi kuhomuka ri wewe Aggregator ne mwarehe matunda maya handu hamwe ni mwatwara kwi exporter ni nyu muko twara exporter kana exporter na yakehe haria ekugira kuma kuri nyu Aggregator ni gitu mutwaragira okay na haha naho mbona kama unengoda kugweta na ni njui hau naho ti hega na ni njiri ni nderi andu a HCDA tondu gutingigituika ati nie ndi ya Aggregator ndathie ndatua matunda ni nie ndirariha murimi njoke ndihe ngari njoke ndihe atui ndehere Kamau exporter matunda apa no waigwa wendari handu uma eko ko Nairobi kana haria Thika kana haria Ruiru kana haria Eldoret ndamurehere murigo apake ekire container atume murigo ajirage mbeca jeterere ikigiri mbeca jeterere mweri na beri tororikirithiri andu aria maragura matunda ma client kuma muri marakorwo mamahete ama marakorwo mamahete advance akanengerwo 80% advance murigo ucio ethwa nengerwo atenekira murigo kana arikia gwikira murigo thiko yake riri agatumirwo 80% ugukiherugano rwa ndwi atejeterere mbeca mweri taru ndi no mwe matunda ma last year ararihire last week matunda ma last year ukwenda kunjira members ya kwa thino le magite ni uriku ange makombete mbeca bengi to ni toiguithanie gutire murimi wa kubithia ikorobia common farmer na no nyende kugwetera haha mutigakombithie makorobia common farmer nawe Aggregator tiga guthie gukombithia exporter matunda konde na bia ndoigete atirinde kimera githuna no gucokera haha mundu tare na bia cia biashara ya makorobia ari ni athia kagure bebe kana kagure nguku arute biashara ya bebe kana ya nguku kana arute biashara ya bia ena cio no atirire baba itu twaga gukombithia ri ritiguthuka itunda riri rigugikomithio na nene yake igana Kamau witu ona ritire igana riu raiti nao ri na ningwenda kugweta uguo njirigite kuona ngirore rorera TV andu macerete muci uyu ngigua makiariura gutari guo na ndirenda gukwihoya andu mekwenda tuke tuikare thi haha nawe twaranirie tunyaratere tucigirire metha iguru tondu ndeto ici ni cikora kwa rioma tajira atiriri uma wama ugiota kuhura biashara ate utena working capital working capital ni kuga atia ugikonyo kwenda guthie kugura ngari ri ona ikondo kina bia ciothe ri to ikona deposit ikatigu taru metha yakwa yurite macira mama korobia Aggregator matunyetwo ni exporter na the big problem na thino ria munene bwana Kamau na nigwera kwira Aggregator to ne marathikiriria tigai gukombithia makorobia ediai makorobia uri na yumugurire kashi mwekaguo na ningwenda kugira haha nie ndigacaye kureherwo macira mandu maratunyana makorobia na exporter ito nie ndamera atiriri mundu ndana kunengere tondu fatie kuheo order written order ati we munyui wa Wanjohi ni ndakuhe order ya matunda katoni 9,000 kana katoni 3,000 na thogora wa ciringi ituge kwa ngerekano na thogora wa ciringi 30 nigetha wakirehe murigo ngwandikire delivery ati ni nda receive matunda ma munyui nie kambuni njitagwo Kamau wa Kangethe tutuge kwa ngerekano nie kambuni njitagwo Kamau wa Kangethe ni ndoya makorobia ma munyui wa Wanjohi katoni ndanakinya katoni 8,000 katoni 7,000 na 800 na thogora ni ciringi 30 akunengere delivery ati mundu ucio rucio ruge kana muthenya ucio ngiri agiaga kuri hari to ugithio kimuthite neguo no wagikorwo ndagikunengere murigo runanengere document matunda makwa na wakua kare kugiria ngwari ruto riko ngwire thie kuri awiri niki tobe tukinye hau turugamire hau tobe tureherwo kanyamu tungikunda na muno gacai
atire bar ningwirethwo ningunywa kahua wedete kahua ni nyendete kahua to nyenda ku promote kahua to ni ndetwo ne kahua sawa tiga gwacokire gukihingicana riu hindi ya twaingithie cooperative ndakwirite hindi ngidari ha baba akuire endetie ng'ombe 4 cia gutwithia kahua riu ajiraga atiriri ajohi mbeca ciakwa no ciriuka baba arikirie gukua mbeca cia iria ahuthirite cia gutua kahua itari cia kate na nikio ndete ya cooperative ri yarituhire riki yarituhire tondu wa gwetererai cigathie cithie ciothe ithio tutiguthie biu mwiroreri ni turacokereria ndugathie haraihu studio tuna chairman wa Aggregators Association of Kenya Munyui wa Wanjohi. Lewe goguo good uhoro uria wi wa mane ati nderetino ni rafuatwo ni andu ingi muno ni ndirona mundu etagwo Jose Kano Ruthengio Karaja Wadungu wa Nox arajira geithia muthuri Timo Nyui muno Dondo Wadu akuma kuria muruka ni ndakuona Thengio ni ndirona mundu gwitwo Kimani wa Gashehe asante sana mwalimu Macharia wa John ona no ndakuona na mundu gwe kuria Gatondo ona Karajira no murimi wa matunda Timo Kanjeri kuma kuria mwena wa Limuru ona we asante sana na leo the marafuatirira Deretino twena uthini wa studio na chairman wa Aggregators Association of Kenya Muthuriti Munyui wa Johi gorie muthurire thirikari ri tuna thirikari igire tuna thirikari nene na thirikari cia matura ni turakigwa he maundu maria maragika marangengana maragiginyana no inyuere na ni ngoda we yugire ri inyu muri ta andu a makorofia ri tondu nawe ukiri murimi wa mona thegio ukoro ri chairman wa Aggregators ri muri uteithio muteithagio ni thirikari be ya national kana ya county kana hi meciria mwena mo mugenda kwira andu amamuteithia namo atongoria atukire nao riu ndeteyo ne jaga kamau na ningwenda gu challenge county government situ machallenge ni tondu demi na mathathiria twari kuo miaka ya 80 na 90 ni twari na andu agirigaca aria marigicukaga migunda nima na hindi iria county government cia take over andu acio no guthira mathirire na nio matuteithagia tariu ni ko ni kurio gwakwa tondu ndari gwesa national leader muthuri twendete muno governor wito wa Murang'a ogwitwo Bwana Kang'ata atonu ni njui ni endete arimi nitona giririkana tamu ire ngi ya Wairia riria governor ucio wetagwo Wairia ndaguthukia biashara cia makorobia Kang'ata okire mwena wito ona agicinurwo ni muthuri ucio to itiakire cia thiri nginya tukimwira atire rogama imara na tukimwira we tukarwa tugatiga watwika governor witu riu ni ko ni kurio gwakwa ri extension officers aria mari kuo teneri to tari Murang'a ni kuo main ya makorobia ni ngihoya macokio ndigetha muka matari arimi gucoka gwikia tiriri matunda mafuete na nimo mari mamuturio to mambiririe na former assistant minister mutigaire George Mwishegi to ni ndari muthuri wa mbere tu na George Mwishegi uthie kuhanda ikorobia kuria Kabedo na no nyende gucokeria rwa Kabedo ngatho muno tondu andu acio Kabedo uno muthi uyu batire macenjia muti uria twahandire na George Mwishegi mutigaire waziri oimete naguo murimo waziri hindi yo tuli wathuka no matunda mafuete ni mageire problem yake twitaga anthracnosis muhare na niguo mekwenda kuhuhirwo kindu gitagwo kiuma ni ko ni kurio gwakwa ri ijuga county government etu provide na dawa ya kuhuhira mikorobia to no manemo ni gwituhira ithuothe no mangiturehere dawa ri ikorwo tari toria tuthia tukaheana mbegu ya mbemberi ka tukaheana mbegu ya millet ri tunengerwo dawa yo ri arimi tu ni mekwihuhirira in that fuete ya Murang'a no itige kurwara igitiga kurwara ri matunda maingi matingithie maguta mangithie kwa export to thogora wa maguta wa maikorobia ya maguta ri na thogora wa ikorobia ya export ri ni uri ngurani ko ndera kuga atiriri koro no kuhotete keri thirikari cia county ri iset aside besa kiwango fulani handu hathuri icio tondu campaign ni ndikire mwana siasa ni thia campaign handu hangathie kurutaga mbeca hindi ya campaign ri ko ni kurio gwakwa ri he muthuri uhigite muno ugwitwo Amatangi gavana wa Kiambu na niguareka igera kwira mundu ugwitwo gavana wa gwitu Kang'ata ekeguo na ari angi ati awareka ati areka oguo arathie akagira mikorobia arathio mucie kaheana miti 5 kana miti 6 o iria arakiheana
no wana mundu cio ara promote county yake tondu thutha wa miaka 3 ri mutumia ucio kana muthuri ucio ri ni agakora na matunda make magutua nie reke ndijarie tondu ndikire ground hindi mwandu maiguaga ciringi 200 makona kataribia kuria macinani kuri mundu ona igana ria bebute atangiona no ungimunengere wi muti ria mburi eroura ria kuhanda no ni ciagaga kaje tukire okuo urakiona nginya andu ona ne maraga ona bia cia ikombe gia cai bururi wa economy ndu tetenis economy ni yathukire ini guingienda ndeto ici ingi bwana Kamau reke andu marute wira na mabiacare na andu maheo atmosphere ya kubiacara county government ni itikire guka on ground national government ni geretie to taru national government ni taru thabari yo turariri national government ni era thondekire study ku Germany they paid 15 million from all the way ithu turere hagira ndege tauni ni ndirehire ndege ngireha ndege ya mbere ngicererwo ngiuga tribu ya gweka njo ndarihite 200 ndege yake ria ndia 350 but I paid to and fro na nidi mundu ndiretia mbeca nidi mundu ndiretia ndirenda guthii kurugamirira bururi witu because I'm proud ta mwazirisi wa biashara eno ri kana sector eno ya hotikajari ndigetekira nyumba ndakire nyone kimomoka ninguigwa ruo koguo county government ri na no nyende na ndio uria kurithie to no nyende muthuri ucio governor turikara thi nake hatwariria andu a makorobia tondu andu ni megutagutire urimi ni urokomagia riu wahura rwimbo rwinu haha ati andu maikare muturi otena mapuresha riu andu matikwenda kuruta urimi we na mapuresha acha andu matikwenda urimi we na ki we na mapuresha anano ke turuga atiri andu matikaiyo nigetha ndukahande muti ningi uge mapuresha ona gutuika hau kama huitu andu ni mekwenda kwirwo ciana citu tucirere wega tondu na murerere wa ciana muru ni uratuma ucio nene ucio inge biashara no kana uhoro wa makorofia ri no wekaga no aturirikania mutigaire mwicigi ni warehire makorofia Kenya twari nake na kuma miaka yo yothe andu matuire mariagira undu ucio guku gwitu ri kana yani Kenya yothe ri then tucoka tu ichigo ri ni kukwina matunda maya muno ni kukwina kurahandwo muno tondu ino ici ni mbeca nyingi muno cia matuko maroka guku gikuyu-ini na kuria kungi bururi-ini ndeguo kira magava na mahe andu miti mahande riu ri andu a ruguru ri ruguru ndauga Eldoret Bomet miene yo riu Kitale Nzoia Trans Nzoia andu aitu ni mokire andu a Mount Kenya okirai tondu kurathia atiriri andu aria na kuria ri ni mamenyete ino ni dhahabu na ni mambiriirie guteithia andu ao kurima na ni wega tondu na ningi gituika ndikire mutongoria na tauni ni heanaga miti tari kuri andu meguka kuma North Rift ageni ni kuguka arimi 87 na mariheirwo ni county yao moka macere Murang'a na maroka factory haria wa kambuni ita gukiti na ndia ma promise o mundu akiinuka nenga muhe miti ri tikumenderia miti ri tondu kwa muthuri ungicera ndukiinukaga moko matheri kugunenga mahe no na turi oro uguo ri aria tuteithitio ni mwathani we na kahinya ga guteithia mundu ucio ngihande mutiri munengere mutithia hande munengere duano tika kumunengere thamaki tondu wa munengere thamaki ri thamaki ndi muteithia tondu muti ucio ukuriyo na muti ucio thia nginya miaka 30 nginya miaka 40 utari wathuka ukuriyo ni acio no rio ni njiarwa riu ni ingienda kuga ati tondu miti ni irahandwo muno na kuria ruguru ri miti itu ni yambiriirie gukura iria twahandire na George Mwicigi miaka-ini iyo na muthuri wetagwo muthuri wari wa bata muno wetagwo Gatundu ona kana mutigaire twahandithagia miti nao riu miti ni kwenda guthie kieruhagio ungikorwo kire na miti iri na andu aria angĩ marahanda miti iri na nui itunda riri ni ria Mount Kenya muturio wa itunda riri ni ria Mount Kenya no riu ni undu aria angĩ marona dhahabu ri ndui maithe matikire bathia ona utame gukenda ukigucia dhahabu mwena wao na tondu matunda maya ona matiekinya magi excess na ningoda gukwirira haha utiri hindi korofia rikora ringi thiini wa bururi wa Kenya utiri tondu rira ritanathie export nathie maguta riria ritanathie maguta taru ungithie makongeni riria matunda makura utiri itunda ringi ririagwo njungwa itiriagwo thandara itiriagwo kireko ikiro ni itunda ria avocado na ikorofia ugo ikorofia riri bona munyui
warora kuria matura-ini maitu ni ricenjetie muturire wa andu aitu muno ni rirahe no rihe andu irio no rihe thukuru ona thibitari riu gutaria atiriri na ningwenda gucokeria Agregator ngatho tondu riu andu aria maragura makorobia ma Agregator aria mere rungu rwakwa acio mathiaga makanengere murimi mbia akao murimi ni ekwenda kuriha thukuru akareha thukuru akarihira mwana magatigwo makirihana handu ha murimi athiaga kobe mbeca bengi achagio na interest riu wako ni Agregator tariu hari athuri njoya iganona ainge tu umwe gwitwo Kamau Mutaramu Kamau Mutaramu gwitwo Amos na mundu gwitwo Edward ndi moy ndi matarata na ndikire waho riu ugikorwo wina ciringi 300,000 200,000 handu hothi ucige bengi ndunengere arimi aria mutumio cia thomithie kana muthuru cia thomithie mwana muteithie ndukire mugunda na matunda no megwiciara na matikiaga gwiciara mutigakirengana wakire kamurimi agithiaga kombe mbeca cia guthomithia mwana kana kwina biro ya thibitari tau ndimwete harambe ya mundu urakuire mahari itura ria Gataiyo nderirwo biro ni angane milioni 3.5 jumeno turorete itura letagwo Gataiyo lakini toka githie makandike nako handu acio mathie makigirio gwithika mwiriri na nitukiethete beca miaka miigiri na togagicio na cigithiragari nduthioteirie andu acio riu mugera kuga atiri Agregator ni mekite wega ningwenda kumacokeria ngatho tondu ndina magutire murimi ugiaga thina wa gutwara mwana thukuru ena mukorobia akagutwara mwana thukuru matithia gukoba mbia haya thengio tukirekereria ri teke tucoke hari undu nyonire wa ugweta na wendo muingi muno working capital working capital tatheri hau wega ukwenda kuga ata riu ri uria kwenda kuga ni atiriri na ndenda kwira Agregator aria turi nao kwina dona mara facilitate na twina thungu marenda kugura murigo tondu riu nitukinyite handu bwana Kamau na ningwenda kuweta kiugo kiu ma exporter amwe aria twina na ningwenda memenyerere ri na gikuyu igire waho na humbira ki humbira nda ni tondu ngai uria wakumbirie agikuhe no we ngai uria wanyumbire na kinyima koguo ni hari gitumi etagwo nature balancing riu ndenda kuga working capital Agregator matige gwitigira kwina dona mekuo mara ma facilitate gutuika exporter kiama giakwa kia Agregator Association of Kenya ni kiraheirwo authority ni thirikari ungienda gutuika exporter no ukenguhe authority tondu ugituika exporter no nginyanagio sainirwo ni association yemwe riu ndina mandate kiama giakwa gusainirwo utuike exporter no coke nguonie NGO kana dona uri gukuhe bia cia ku facilitate kindu kiria tungibatara ni transparency and accountability wanengero mbeca ni muthungu hakikisha mbeca icio wanengero ni muthungu ni wacihuthira uria kwagiriire na itiriko down guthie nginya kwi murimi ateirike niguo kiama giku headquarters cia nyucio ko muri ta Agregator Association of Kenya mukokeno ciekeno ona ndeciria tondu ndigukienda gugitwara maundu mothe na kuria ni tukuhingura ofisi Nairobi in the part of Nairobi no igira tukuhingura ofisi tukwirie kuria hakuhe na ITDA na ningwenda kuria Agregator kwa umuthe twina mucemanio rauma haha u ni wira wa kwirutira ndirathie gutungana na Agregator haria Njogo niguo tondu kwina teething problems iria turabatara kuhandle na ningwenda andu Agregator aria manyitite riboti moke no ningwenda kwira andu acio atiriri na ni wega kumera wira wa kwa Agregate ni wira rigo andu ni matige kuhuthira language njuru tari gucinurana tondu ni ui rurire rwitu twaga guikara turia kwagiriire twina njira turehingura cia kuhurwo undu uria wa magegania bwana Kamau biashara ino ya avocado kana ya horticulture 98% Mount Kenya na andu aria magiraga indo Trans Nzoia aria magiraga indo Rwanda aria maragira makrobia Burundi aria maragira makrobia Tanzania ndakura ni Mount Kenya kuguo ni wega tugitire tukiruta ciugo kanua tutikamomore nyumba itu tutete kumenya ndagukoroka tumenyerere ona dikwenda nie ndi haha ad exporter reme ugu Kenya wona muthungu uma murimo oka kwenda kugura Kenya tiga kumugiria tiga kumuigwira wiru competition ni yegutuma itunda ritu ligie bia thank you niguo na message nyingi muno ni cioka good morning oyo atagwo Kigotho ari kuri Uplands ekwenda kuigwa kana munyui ni aheanaga namba cia thimu ni heanaga kana uri andu mangegukinyira tuhe namba ya thimu kiuge uhoro angekwa no nditana kuria no utige watwira namba ya thimu namba cia kwa cia thimu ni igiri imwe ni 0711 55 64 50 iwe ngi ni 0759
630 334 riu ngwenda ugie horo angekuhe no nditana kuria ungenda utiga wera muno horo ngwenda kwamba kuga ni ati mundu no wakorwo atari credit ona ungifura thimu kana wandike message ningukuhurira ucio ni iyo niyo mutugo wakwa riu tondu nyumba ino ni nie ndamiambiriirie ri ndina kihoto nginya mwathani akanyumagaria riria ngatua guthie no amena wira uyu nigetha ndigire nie mwana wakwa wa mbere guciara ndimuciarite ndi makorobia-ini ndari mwarimu my first child ndari mwarimu wa untrained teacher ndarikia thukuru ndauma A level githie giandikwo untrained teacher ria go ciringi magana matano ngigeria kugura thuari ikirema ngiingira wira uriku ndike ndauma wira ucio koguo ndina kihoto gia kurugama na nginya muico ni kuri na thina turorete na ningwenda thirikari ikinye report ino andu a Kenya Port Authority ni marenda kuongerera igoti ria container na ni marutite schedule ya kuongerera igoti ria container between 20 to 50%. Kirekaniro gitu na thirikari giatari atiriri matikahinyiririe murimi ni tondu wona container ciongererwo Mombatha uguo maruga 20% to 15%. Undu uria wama ni ati igoti riu marenda kuongerera rigutiriko kwi murimi tondu exporter wona ongererwo 20 to 50%. Eguthio haria mathamire make ikurukie ndeka ya muico oria toigaga tutikwenda kumuhutia no tukumuhutia na ni twarekania tukigia kariko ati tutikuhutia murimi nginya economy yake atia ni economy yagire nginya economy yagire asante sana riu njitikiria itanauma haha njiri andu acio mundu gwitwo Amos to nengwa na Amos akihurira na mutaramu na kiama giakwa niturugame imara na wandu aya megwitwo exporter reke twarie rwario rumwe our common fight ni guteithia murimi na no njere kumera andu matie guthie ndundu cio ria meguthie guciririra ati maguithie bei ya matunda reke wakoro thogora ni mwega murimo reke tugure matunda thogora ria mwega guku Kenya thogora wagwa ri tukiguithie no utagwite ri mwathani ni egutwona ungiria nguru no ukariha thengio ndumiriri ne nginyu thengio muno bwana Munyui wa Njohi Chairman Aggregators Association of Kenya ndumiriri ne ya kinya twaikaraga hanini ninge ni ugoka nigetha utherie maria mage mekoro tutigaikare muno tutonanite utaraneirie tondu wira witu ri tuhiana athuri aria mari akuhuha coro bururi ndugeke atia ndukahie ndukahie thengio muno Njoroge wa Githinji uka ni undu wa umemerekia murihire.